Gathesha mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombis TV niĩ njĩtagwo Mombi Wachira na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ kwa dada Sarah na ndĩna mamu wao haha ndĩrenda ngorwo ngĩaranĩria nake o ndagĩka igĩrĩ tu tondũ nĩ njũĩ igongona rĩkirie kwanjia. Mam, karibu sana. Gũkũ nĩ kwa Mombis TV. TV itũ ĩkoragwo gũkũ online o kũrĩa tũkuonaga kũrĩa mwena wa TikTok. Ndũkĩambia ũgeithia andũ? Nĩ ndamugeithia mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩega. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka mũciĩ ũyũ. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa mwana ũkũndehera maũndũ manene. Nĩ kĩama harĩ Ngai. Mwana ũyũ wananyũrũrio akĩrumwo akĩragwo ndangĩtoria no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũmũthĩ kũhana tarĩ ũhiki. Ndĩramwathĩrĩria maũndũ mega nginya mũtũrĩre-inĩ wake tondũ mũciarĩire Ngai-inĩ ngamũrerera Ngai-inĩ na nĩgetha akinye hau akinyĩte. Makĩria nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno nĩgetha athiĩ na mbere. Ngakũmithia roho mũru tondũ roho mũru ndũngĩtũma mũndũ athereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrathima. Amen. Wow. Hĩndĩ ĩrĩa wareraga dada Sarah rĩ, nĩ wonaga hihi ta hĩndĩ ĩmwe agakorwo haha rĩ, comedy yake rĩ, anjirie kana kanini? Anjirie bebe nginya ngeragwo nĩ mwarimũ ena tũmĩtugo ta twa mũtumia. Rĩu nĩ hĩndĩ menyaga atĩ nĩ kĩheo arĩ nakĩo thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrera Mwathani amũtũrie na amuongerere matukũ make marĩa mothe gũtũra na kũrĩa guothe arĩthiaga. Ngai amũgitagĩre na amwaramĩrie mĩhaka ta Jefesu. Nĩ tondũ Koherethu augire atĩrĩrĩ, kaba kĩambĩrĩria kĩũru kĩrĩkĩro kĩega. Rĩu Ngai aromũtwarithia na mbere matukũ-inĩ make mothe. Hĩndĩ ĩrĩa wonekĩrĩte gakuo ka mũtumia ta gaku ũguo, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na comments citiganĩte cia andũ. We ta mũciari rĩ, wacoereire na njĩra hana atĩa? Ndoire nĩ wĩra nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ akĩruta wĩra ndarĩ ũndũ atangĩka na ndarĩ nguo atangĩkĩra tondũ nĩ wĩra, nĩ tondũ o nguo rĩ nĩ rĩ wĩra waguo. Rĩu rĩ nĩ tũrona ũrĩa arateithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kururia na nĩwe MP wa gũkũ githĩ tigwa? We ũkwenda kũmwĩra atĩa na andũ arĩa othe maramũnyitĩrĩire? Ngwenda kũmera marathimwo nĩ Ngai na Ngai amaheage na maririkanage wa werũ mĩaka yake yothe nĩ tondũ kwendwo nĩ andũ nĩ makĩria kwendwo nĩ Ngai. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ aingĩ maroka, ndũkĩnyite andũ ũgeni? Nĩ ndamũnyita ũgeni mũciĩ wa dada Sarah, mũigue mwĩ karibu na mũigue mũiganĩire na mũkage rĩngĩ na rĩngĩ tondũ gũkũ nĩ gwa kĩrathimo na nĩ kwa maũndũ manene. Na rĩu rĩ he kaũndũ kangĩ ndariganĩrwo tũrĩkie. Dada Sarah nĩ mwana wa kaigana harĩ ciana ciaku? Anga nĩ wa mũgwanja kana wa kanana tondũ ndingĩkĩririkana mũno, ndona tũmĩaka tũingĩ ndigĩtie hanini ndĩ ciakũrũ. Na harĩ ciana icio ciothe rĩ, nĩwe wĩ character ĩyo kana nĩ kũrĩ mwana ũngĩ nakĩo wĩ kĩheo ta kĩu? Gũtirĩ mwana ũngĩ wĩ kĩheo ta kĩu kĩa Wawerũ, no Wawerũ wika. Nĩ ndakena na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ dada Sarah ena kĩheo kĩa mwanya na oho akĩrĩ na favor ya Ngai. Na we ta mũciari ndĩrenda ũmwĩre kaũndũ kamwe tondũ nĩ njũĩ nĩ egũthikĩrĩria. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Wawerũ, nĩ tũhoete mũno na nĩ tũrĩte tũhoete mũno ona rĩrĩa mbara ciarĩ nyingĩ nĩ twanyitanire moko na arĩci wanyu ũrĩa wĩ High Court na tũkĩgoca Ngai na tũkĩmwambararia nĩ tondũ kĩheo gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩirie. Rĩu ndĩrenda gũkwathĩrĩria maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩ tũhoete Ngai ũkagĩa na ngari, rĩu tũrahoya Ngai ũgĩe na mũgũnda no thereme makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ndarĩ na mũtumia? Ndarĩ na mũtumia na Ngai arĩ mũhe. Nĩ aheo mwaka ũyũ o ũrĩa Ngai arĩenda. Na tũkĩrĩkĩria hau mwĩroreri witũ tũgũkoragwo tũkĩaranĩria na mamu wa dada Sarah. Nĩ ũrakĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩa gũgĩkorwo agĩgĩtugwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kururia. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkauga bye bye na mam nĩ thengi nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Bye bye. Ni kutaja Waitito? Gathesha mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombis TV oro hamwe na Victoria Waitito. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Gatũndũ Kamwangi githĩ tiguo? Gũkũ nĩ kwa dada Sarah na ndacemania na BFF ya mũndũ gwĩtwo dada Sarah. Tũkorwo tũkĩmũria ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Karo, karibu sana. Thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria nani. Thengi mũno. Abo magaithi. Mũrĩega, njĩtagwo Karo Mwaura na njũkĩte gũkũ gũkenerera kĩrathimo kĩa
BFF. Yeah. BFF, nyonaga tembithĩte rĩrĩ. To a man, it's best female friend. Rĩu ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na BMF, best male friend. But yangu ni BFF. Wow. Njũkĩte gũkenerera kĩrathimo gĩake. Thank you very much. Wow, Karo, we niwe ũkoretwo ngwĩciria na dada Sarah gwa kahinda kanene na nĩ twanakuona nake maita maingĩ na maingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa atakinyĩte hau akinyĩte na nĩ ndonaga ũkĩmũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa wamuona mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua atĩ ndingĩenda kũrĩra tondũ ngutu ici nĩ cia gwĩkĩrwo. But angĩkorwo mũndũ ũkenete nĩ niĩ tondũ nĩ nyonete dada Sarah harĩa thĩ mũno. Dada Sarah hĩndĩ agaga gĩa kũrĩa agoka gwakwa nginya ciana ciakwa nĩ ciamũmenyerete tondũ dada Sarah aringaringaga mũrango nginya thaa 9 cia ũtukũ ngamenya ĩyo nĩ ng'aragu yaruta dada nyũmba no kagathiĩte riko ona ndiabataraga kũmũũria nĩkĩ ndamwĩraga thiĩ riko gwĩ kĩndũ. I have seen him grow kuma harĩa thĩ nginya harĩa arĩ thaa ici na angĩkorwo ndiamũtigire rĩrĩa arĩ harĩa thĩ as a friend I will still be with him ona rĩrĩa ambata ona ngwenda ambate makĩria ya harĩa niĩ ndĩ. I want him to rise and rise and rise. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno as I celebrate him today. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũgũkenagĩrĩra ona rĩrĩa maũndũ maku magĩra mũno ũrĩa ũgũkenagĩrĩra na akamenya atĩ ndoka gũkũ njihũrĩtwo nĩ wendo na njihũrĩtwo nĩ gĩkeno atĩ ũmwe witũ nĩ arahũkana nĩ athiĩ makĩria. I am so happy today. Wow. Na mũrĩ onake rĩ kũringana na ũrĩa akĩdressaga nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na negative comments. Hihi nĩ ũrĩ wa rĩngĩ mũ encounter akĩrĩ thĩ mũno tondũ ona thaa ici no ndona no arakuona kahana te kũrĩra. Nĩ ũrĩ wa hihi wa akinya handũ agakwĩra rĩngĩ comments nĩ cingĩhire ici negative kana hĩndĩ ĩrĩa thĩ mũno? Niĩ njũĩ Sarah as the most strong person. Sarah, you can never bring him down. Atĩ wanji kuga Sarah ekiraga eto traits anga twatumia. Let me tell you this and I'm facing the camera. If there is someone you can never bring down ni Sarah. Sarah spirit yake iko hapa juu ya kichwa yake. Confidence yake is above the head. So if you think you're going to criticize Sarah to bring him down, find another way or find another person because you will never bring him down. Wow. Rĩu akire gũtuĩka millionaire. Nĩ mũtuĩku millionaire. Nĩ mũtuĩku already na nĩkĩo tũka gũkenerera mũthenya wa ũmũthĩ. Tuonona ũrata wanyu wĩ mũnene nginya rĩngĩ andũ magakinya handũ hakugaga ai aharĩ. What do you want me to answer? I want you to answer. Andũ mana doubt ũrata wanyu githĩ tiguo? We ta Karo rĩ, is he more than a brother to you? Sarah took a space or a gap of a younger brother. He's younger than the younger brother we have. So he took another gap of another younger brother in our family. Sarah is my brother. Sarah is my friend. Sarah is my prayer partner. Sarah is my secret keeper. Sarah is my motion mate. Sarah is too young for me. Wow. I can never even be on the... Okay, I'm not a sugar mommy person, but Sarah ni munini muno hari niĩ. Arĩa meciragia ũndũ ta ũcio rĩ, they should rub it off their minds. Wow. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩ atuĩka millionaire. Nĩ arokaga akaria gwaku. Tene ici rĩu ndakĩrĩ sawa. Nĩ ũrarwarĩte aroka aragũthambia. Rĩu e millionaire. Ndĩrona rĩu e millionaire rĩ. Tarĩ ni go stoop low ndĩmũthambagie. Nĩ we interchange ya. Handũ hathambie rĩ niĩ ndĩrona rĩu ndĩmũthambagie. Nĩgetha tũkĩrĩa mirioni ĩno kahoro wega na wendo mũingĩ. Wow. Ngwenda rĩu gĩcunjĩ cia mũico cia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa matakinyĩte na we nĩkĩ ũrerĩgĩrĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Oho ũkĩrĩkĩrĩria ũkorwo ũkĩra mũndũ gĩtwo mheshimiwa kũrũria kaũndũ kamwe. First of all, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩra expect many open doors for him. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona ndekũinũka na mirioni ĩyo. It will be more than a million. And I know that he will open so many opportunities on cia wĩra. And that is what I would pray for him. Another thing, Kũrũria. Kũrũria is my friend. Ndamũĩ atarĩ ingĩra nginya fame-inĩ.
Ndamuĩ rĩrĩa ahoyaga kura gwitũ, and he has been a friend to me for all those years. Apparently, niĩ nĩ ndagweteire kũrũria ũhoro wa dada Sarah. Wow. Ndamwĩrire mũndũ tũhoya nake wĩtagwo dada Sarah, kamũndũ kau nĩ kega mũno, na nĩ njũĩ no korwo nĩ ekuga, I don't know, but no korwo nĩ ekuga, na I am so happy tondũ nĩoya ũmwe wa constituency yake na amwambararia. Nĩ tũiguaga andũ maikarĩte itĩ-inĩ for so long, no gũtirĩ ũndũ wonekete mũndũ ũcio ekĩte, but ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩguo ũgatũma andũ a gũkũ makamũhe gĩtĩ mwaka ũngĩ na ũngĩ tam ĩngĩ tondũ he has done an amazing job. Sarah ndoĩ kana nĩ angĩakinyire haha, ona mami wao ndamenyete kana nĩ angĩakinyire haha. Sarah no kwahutia milioni mbere ya aciari yake, na ina family no nginya hau gakorwo na njata ĩmwe ĩrĩa Ngai akarahũra, ĩrĩa ĩgatũma mũciĩ ũcio ũcenjie na mũciĩ ũcio ũgĩe na rĩtwa rĩngĩ. So I'm so happy, nĩ wega mũno MP witũ kũrũria, nĩ wega mũno dada Sarah, na arĩa othe makoretwo makĩnyitĩrĩra na gũ-support dada Sarah. Ngai witũ amũrathime na tũthiĩ na mbere na gũ-support ũguo. Na nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe, na kia mũico biũ biũ, hĩndĩ ĩrĩa dada Sarah agũrire ngari, harĩ kaũndũ wandĩkire harĩa Facebook, nĩ ngũbuataga mũno. Niĩ nĩ ndandĩkire kana nĩwe wandĩkire? Nĩ Sarah wandĩkire na ningĩ kobia. Kũndũ wamũhete cabi na ũkĩmwĩra, kũndũ mathiĩte kũhoya ũkĩmũne cabi na ũkĩmwĩra acinyite ũguo netĩkie nĩ kũgĩa yake. Rĩu nĩwona dada Sarah nĩ agĩa ngari na maũndũ maingĩ mũno, mwĩre tu kiugo kĩmwe tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũigua. Well, dada nĩ tũthiaga nake mahoya maita maingĩ, ndakorwo ndaiga he's my prayer partner. We've prayed for so many years with dada Sarah. Sarah nĩ ũrĩa angĩigua ndĩna thĩna, he would come to my house and pray ta ũrĩa angĩteng'era kwao akahoere mami wao. The same thing to me. Sarah nĩ ahũragĩra kũhana I need your prayers. So nĩ tũthiaga kĩrĩma maingĩ, na hingo ciothe tũngĩathire kĩrĩma tondũ twathiaga na ngari yakwa, ndamuneaga cabi ngamwĩra kahĩĩ githĩ ndũragĩthi kona ĩrĩa kũhoya na nireke thiĩ no ndĩrenda ũthi na cabi ici, ambia gwĩtia ngari, anza kupossess hii yangu atachukua. Rĩrĩa arabatara gũthi handũ na niĩ ndirathiĩ, ndamwĩragagĩra ngari gwakwa, chukua ngari enda nayo. You know what? That is a true friend. Mũndũ ũrakwendera tu mũthenya ũmwe atiga kuona ũgĩtinda ũkĩng'eng'anĩra ngari-inĩ ciene, arenda tu we ũgakorwo na yaku rĩ, that is a true friend. No rĩu tondũ arata arĩa twĩ nao nĩ the opposite, Ngai atũteithie tũgĩe na arata na tũmamenye. Wow. Nĩkĩ kĩu wendete unique, kĩũria kĩa mũico rĩu unique about dada Sarah, na nĩkĩ gĩtũmaga ũrata wanyu ũthiĩ na mbere? What I love about dada Sarah is the prayer person side of him. He's very prayerful. Na Sarah nĩ andũ arĩa moĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. If something comes up, if I need something, I just have to go down on my knees. Nĩ nyendete mũno ũguo tondũ rĩu andũ matiũĩ Sarah na njĩra ĩyo, o ta ũrĩa andũ matanjũĩ na njĩra ĩyo. By the way, people see me as a bad person, mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma wa ũkuo nĩ nguo, you know, but they don't know the other side. Na angĩkũhe side nyendete nĩ ya dada Sarah gũkorwo mũhoi. He has a very good heart. Sarah doesn't carry grudges. Na ukiona Sarah ameku umemfika hapa na akehera niehera. Yeah. Wow. I love the part that he's very prayerful na nĩ arĩ ngoro njega. Wow. Ona niĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe Karo, na Ngai akũrathime tondũ nĩ tũnyitanagĩrĩra gũkũ industry, na tokorwo ndũnjũĩ wega tũgũkĩmenyana wega. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ tuma na Karo Mwaũra, na gũkũ nĩ kwa Mombis TV oro hamwe na Victoria Waititũ. Nginya hĩndĩ ĩngĩ, bye bye.